Go Beatrice Muraguri na nitukire na Pastor Ben wa Migate. Omothe tugukorwo tukiaririria horo wa wendo ngui wendo-ini na niwakiona kwina njuragano ithiite na mbere niko gukinyaga mundu kaya ni ekuragwo ni atia mungithema ni atia ungimenya haria werekeire onokorwo ndurerwo ni ukuragwo waya kuragwo no mbere ndaya. Good morning Pastor wa Bread. Good morning. Mwega muno. Kohana atia gutire na uru ona gutuika nyendaga kwaga kuga ati gutire na uru na ringi kwina guo niguo ni hakwa ni nitari na uru nduri na uru wiko tondu kwina andu ingi mena mauru etiguo no kwaku ni kwega ni ndina thayu muingi muno niguo ngoro yakwa na meciria ciria tukiambe umageithia haria ni kamera ithatu riu wi mwega mwiroreri wa Kameme TV ngai akurathime ni tondu wa gucagura session ino ikaroro hau nigetha twaranirie na ngai ni egukurathima nditagwo Pastor Ben wa Migate na hujagia na kanitha itagwo The Last Minute Christian Church kura Dadora phase 2 niguo na ni kundungatagira ngai jetereire ari coka anjoye nyinuke ngahuruke ni ndikwenda guthie. Hallelujah. Beatrice wa Muraguri. Yes. Ndurigio kana Muraguri o muthenya umwe nake angio ni haria wikaragira ni ndioka nake ti ati akorwo we absent akoragwo ekuo biu ni ndioka nake niguo andu mone ngoragwo ngiariririo horo wake na niki ngona urume uguo haha uguo TV kana ngathi ngicogothaga na guku bara ni security ria ndinayo twaiguire andu aria makona urume muno na guku nja muci matiaragia ni maragia no mwaririo gacenjia tondu no muri communicate tondu ngobi iria njikira na guku njari ndiukaire nicio njikiraga nyumba ora ndungimenya ni bahasha ni kunyiha na gutumika na kurikira macio mothe probably tata wanu woman karibu sana tukimageithie mwega mwiroreri njitagwo Counselor Beatrice Muthoni Muraguri ndi mutarani wa guthomera na kwenda na murugamiri wa kambuni itagwo Excellence Link Limited eheaga naga motaro na motivation speaking in companies na macukuru ona makanitha nie ni gukorio ngoragio uru ndukoragwo naguo karibuni sana umuthe turaririria ngui-ini na nitwakirega kuga uhoro wa kihiko tondu ngui cie nginya wendo-ini tondu kairitu karia kerega kuragwo karoma makwega kuraga matia kihikanitie karia getagwo wangici matia hikanitie ni wendo watumire ugacungirira hau na ni kwenda twambiririe na men first niki mukirakaririe uguo riu ri mundurume ni akoragwo ari na meciria mega muno no ni mathukaga na ni njugaga mundu mwega ni agiraga na mundu muru ni athukaga taru ni uguo ranyona tiguo ndatari ndari mundu utari mwega ngai agithondeka na ndiendaga kwaria uria gutari nyendaga kwaria ngai nigetha na riria ngakua andu makiheo rugano rwakwa makaririkanagia maundu mamwe ndaneka riu ti mongwaria ndenda kuga atiriri athuri ni kindu kia bata muno no rimwe athuri ni moraga makoima njira-ini iria ciagirire tondu muthuri niwe uhotaga kuiguithia mutumia kana muiritu akamuruta kwao ukoima kwanyu ugatiga andu anyu ugathi kwao ugaikaraga kuo na ukoiga ati nikuo kwanyu niguo imagine na nginya ugithi gucera kwa mamu wanyu ni rutha uheagwo na waga kuheo rutha ungirwo ati wathie ndugacoke ndungithie niguo tondu in fact ni uramenya ati gutiri kundu kungi ingithie njiganire na riu ona ungikorwo wendetwo ni aciari aku muno ta riu wi muiritu wendo nginya ni baba wanyu muno na guthomithie na weke maundu maria mangi mothe baba wanyu ndari hindi agatuika boyfriend yaku akoragwo boyfriend ya mamu wanyu riu no muhaka uikare ukimenyaga ati wina boyfriend yaku na ni obatie kumenyerera ndira kuga atiriri athuri ni makoragwo sometimes mena thina wa meciria especially angiona mundu uria endete tarathakirwo ni mundu ungi na ni njiraga andu ungiona mundu akwira ati ndingienda nie mundu guthaka na tondu no ndimurage umenye ti ucio angiamba kuraga ni angiamba kuraga ati ndingienda mundu guthaka na nie no ndimurage riu ti ucio angiamba kuragwo umenye we ni yokamba haha gatagata-ini ka njuragano no uriuragwo koguo there is no different kuhitukira muthuri uria arakwira ni ngukuraga na uria urera mundu no njurage mundu ingi gukora nawe no we arera ni ekuraga in short ni arera atiriri ndarenda gukwira atiriri no ngurage iwe renda gukuonia ni uciku ni nguraga na no ni wiru uria wi thiini wa ngoro ya mundu ucio uratuma ari uguo ni wangeci ni ngwenda gukwira hindi ria andu marorania gutire ciugo mundu atetagwo ugitagwo sweetheart ugitagwo mwana tondu baby ni gwitwo mwana niguo ugitagwo githeremende na githeremende ni thwiti no gwitagwo maundu macio mothe nigetha unyihe uhotwo ngoro yaku icoke ingire riu thiini wa mundu ucio ngoro yaku yarikie gutonya thiini wa mundu ucio ari kugarura uguo tori ungigarura TV ire na remote tondu waingirire thiini wake
no thina ukagia hindi iria ageciria ni ugite urata na mundu ungi na gutiri kindu kiuru ta mundu uria wikaga undu muru na kuunja tondu eciragia acio angi niguo mekaga. Reke nigetha nguria atiriri riria muthuri eciragia ni ekuraga na riri iwe agi urata na mundu ungi wendendaga kurio no mbere ndaya thie na mbere na gucangira dereti nie ngwamirio ro kuria kwa marito maria twitagwo maige baby babes githeremende na thiko ici in 21st century ni turetwo tuirio twega umenya gutirio irio cigagirwo metha-ini igacoka riko izo ithia ikario ikambia guthoreka mwiri wa mundu cio aria koguo aiko ni twetwo tuirio twega ri we ndumenye ni ukuiga system-ini ino andira uconnect uguo pasa Ben wa migate auga ati uhuthagirwo tugo twega ugeko tumaundu twega niguo nyihe na wona wanyiha ri ukaingira system-ini ya mundu ucio na riu ni gwenda ucio ni muthuri ukwaragia ona mutumia oraria ona ithu no twikaga atia no twae gutumira ciugo icio njega no he maundu twikaga nake muthuri akanyiha na akaingira na agatuika na ithu ni tureka atia why ni tondu no hata kuigira system ya mundu uyu riria wendo wi mwithi na riria gutari na misuko ndogo-ini na wona mwaingira no guo ri ni hagia na kindu gitagwo atiri na githungwa ni gutaura enmeshment ni mukaingira na mukarigicana oru muno mukarigicana mukaingira na guo atirisi ati uyu ni muraguri uyu ni muthoni ici ni ciana. This is what happens. Ni ukiorona atiriri muthuri kana mutumia aroraga ciana acoka akeyuraga kisa na maana tondu mwatwikire party imwe ni mwarigicanire muno ri ndara imagine we akwiyuraga ndukariganirwo we niwe munogio ni muturire aya angi no marasukumana na muturire no tondu ni mwarigicanire guo ri ayenda riu amurage I mean muragwo no we ni orenda kwiyuraga no tondu ndange imagine life without ati mutese kai ati ndari kuo you get no tondu akwirigicania ku enmeshment iyo ri ukonaga member of the family ni ayuraga na akawikwa cia ni gwenda kumenya atiriri niki gitumaga mbere ndaya utananjokeria kiuria gia niki gitumaga athuri matiraigua ruo riria marathie nja no ni mekuigua mutumia ruo athie nja ni ukujokeria hold on kiuria kingi utananjokia kiuria kingi ni maundu mariku marakaragia muthuri muno thiini wa kihiko riu okorwo gwi kindu kirakaragia muthuri muno ngwire wa ngeci witu ni hindi iria mungithie mutwaranite nake uguo one ni urehugurirwo nawe ni urahuguka ona ni makiona thikũ ici nao makorwo mahugukitio nao sorry na muhugukire muru ni riri ni uhuguke no coke umagarie riu ucio ni muhugukire muru tondu no wahuguki professionals koguo matenda muhuguki ungi na nikio iguire muini mwaini ria kiuga atiriri uyu mwihuguro ni ukunina arume ni uria maguthithirie ngari mitini undu wa mbere mutumia ndakahane ta arehugurira muthuri ungi reke kwire na kwihugurira ti kuga no ngiko mundu wa Ngai ndaguthaitha okorwo gwi kindu kingitura mundu murume ni hindi amutwaranite nake ogua kwiroreire ogua nawe niguo urehugura ati urerorera njoroge na njoroge ringi ekirite gamfuti nake muthuri waku enyuite kiratu nake enyua nginya tai no hana exactly no ndrona uria ahana tondu ona body structure ya mundu ugwitwo uria ni ndu ma six pack exactly riu muthuri waku akurora ogua na ringi aigana imwe ni tondu uria eciragia uria muguikara wega na nigetha ciana itikana rie thina igithoma riu nake uria nduramenya kana wira uria arutaga ni wa guthi gutinda akioya cuma to ni arimirwo ni ithe na nyina riu muthuri waku uko gwi kindu kingi murakaria ni hindi iria mutwaranite uguo ugatuikaga ati ni urambia kwihugura na ugacokaga ukamuigananagia na mundu uri ungi muturire nduri hindi ungiiganana na ni uru muno mutumia wi hau angikorwo fiu ni ukiraga ugeciria kura muthuri waku ati riu we wi mundurume wa nginya thaa cigana ona ti kaba njoroge ni kaba njoroge ni kiagwikire na ndwathiete kwa njoroge niguo undu ucio ni ukoragwo uri muru number 1 tiga guteterithia muno number 2 ni twoi ni murakarite sorry we are sorry number 2 twikaga atiriri njuge wega muthuri ni endete kwendwo na muthuri ona kuma o kiambiriria ri niwe uranagia riu mutumia reke tuge atiriri atumia ona kuma tene ni makoretwo mari andu mangikorwo mari akwendwo na manyihe
na rume tukuga ati matiagire ni kunyiha uguo mundu rume ni endanaga na akendana muno na matuku-ini macio matene ni kwari na njira nyingi muno cia atumia gukorwo mari aingi makihikio mari aingi no thiku ici ni kugiaga na thina tondu mundu endaga na noguo kwagiriire na noguo ungai mutumia ahikio ni muthuri umwe no ni guthia gukariga guguikara atia riu athuri ni makoragwo makienda muno kwenda atumia aingi na gutiri kindu kiuru ta kwenda mutumia ungi na uria mwina nake nginya ndumuiganitie tondu ni gukuringana muikarire uria muraikara na mutumia waku riu mutumia waku akuroraga ona ringi performance yaku uria itarie acoke one ugitengerera ngi ona ni ukuigua gikuria riu yo tindaga ugithi kuri andu acio na we no heho niki riu ni gukugia na thina ona ukiendaga kwendana we riu ri haya wa mbere watwira ni mutumia muthuri ndendaga mukiona ukitora na ndukana mwina we muthuri namba cigana ndukana mwire uguo number 2 athuri mendaga kwendwo muno na kenyihirio number 3 muthuri waku ni ubatie kumutia niwe kiongo kia mucii na ndukane tu ati ni ugwatha nginya muthuri waku tondu ungiambia gwatha muthuri waku ni hindi ukura muno tondu muthuri tu agwathwo ni wagwathanaga niguo riu muthuri waku ungiona tareciria kwenda mundu ucio ngiri geria kumenya kiria kiratuma eciria horo wa mundu na ni njugaga wangeci ko muthuri waku ni urona tarerorera mutumia ungi ni tondu wa mwihumbire wake ri thiugure nguo iyo ihana ya mundu ucio kuonete ukio thiururuke metha-ini maita ta mana ukimurehagira irio ona waigirira gikombe metha-ini uguo kabotindio ni akuona tondu kiria kuonete ringi muikarire uria kuonete kana mwihumbire uria kuonete ri wagirire gukorwo wi nyumba no ringi nyumba gwake ndawonaga tondu akinyaga nyumba gakora mutumia wake ena mbocori iri araire nayo reke tugithi icio ingi ni ukunina riu ri wa muraguri uyu uga atiriri ati performance ati agocoka goya mutumia ungi ari uyu na ni heho ri arathi gwika atia no nyende kumenya atiriri Beatrice mutumia angikambia kwaga gwathikira muthuri ri ambie kumuruma kuri ndurika riu turaiga kando ndurika tondu na kuri athuri aturiku na kuri atumia aturiki riu turauga andu nomo mutumia angikambia kwihugurira njoroge ri angikambia kwira muthuri na ni heho ri angikambia kuigua ni araturika na niki gikoragwo githiite na mbere ni njugi atiriri na mbere ya nginyete kuga uguo ri nyambe point itano aigwo no beni wa migate uhoro wa muthuri gukugurira nguo yo nyambe ngwire atiriri he matokeo maita meri ma nguo yes nguo no yo njikirite ri ina matokeo maita meri mucuri ni ndungimienda no mwire-ini no umiende ni njaga muno koguo ni unginya umenya ka muthuri ucio ararora nguo kana kiria nguo we humbirite aya kiuria kiu kiki ukunjuritie atiriri mutumia ri arakinya kwihugurira njoroge kana neta guko guthiite na mbere na njugi atiriri makome maita meri he mundu ko bangite kwihugurira ona angikorwo uguo rona njoroge-ini ri muthuri wake naguo ntondu akaroka ria tuga kawaganu no he hindi hakinyaga mutumia kihiko-ini akwe murekererie na kurekererio ndiauga horo wa kurekererio ti no kurekererio ke muhuko basta beni wa magatinya ugire gutiri hindi baba nyu agatuika boyfriend yaku no hindi baba nyu agatuika muthuri waku he kiria gitumaga ume kuria na ugatinde kwa musukumo ucio ugakwira ikara gukuri umagaturi thie Mombasa musukumo ucio ri the core business tumete biashara ria gutwarire ku ri ringi akorwo ringi ina ndirakinyanira na nigwenda kwira atumia biashara no yayo ko ikinyanira ringi ti tondu wa muthuri ni areka ati ni aracamba muno kana ni aracera na kuunja he maundu maria makoro ringi mangikwa macungiriirie muthuri ukorwo kiria biashara yake ri 30%. Number 1 ndukariganirwo muthuri no akorwo ni murwaru na maundu maya maumanaga na hakiri aikorwo hakiri ndiri stable gutire hindi kungikinya hari oguo ri ainio challenge igakorwo 1.590 no kai stable yukaga mucini no ni eguthie nja kou kutire stable ni gukuringana nakuo angikorwo gutire hindi ungiurira reke ngwira wa ngeci gutire hindi ungiurira mai ma kirai uthi ugatabere gitomboya-ini no nginya umenye urorira mai ma kirai tondu waki na ungiona mundu urorira mai ma kirai athie gitomboya-ini araugite ona kabathayo
aiko kuguwe na gitombo ya kwina thayo ri reke thie kuo gukira kwina mai matheru makira na ndirona thayo njugi ati niguo njugi atiriri mutumia urauga muthuri wake ni arathie na uko ndahingitie ri nihi undu nyenda kuga ta mutarani kwi hindi kwahingaga koguo gwathiria atia ukia kuhinga tucoke macemanio-ini ma njira tumenye akorwo wangeci nie ndetagwo githeremende kiu wa beni wa migate arauga ri wakinyire hangi ambeia gwitwo we wakinye hangi ambeia ko introduce na kuuja ino ni ngonia yakwa ya mathina aya ni magathika handu na ko hindi ndetagwo atiriri this is Mrs. Muraguri hindi ndetagwo guo no hakinyire handu ate ni magathika Joke njeri atumia. Na nio makaga ya indo ciako. Ni muri nina. Joke njeri atumia. Kuri andu maugaga uguo. Yes. Anio magathika. Anio makanyandikithia wiyo. You know such kind of things so what niki kuhanika gatagati kau. Haya. Ni tondu wajuria kiuria very important. Muthuri arauma nja na kuguo tondu wake. Kana no ti muthuri arauma nja tondu wake. Mutumia uyu ri araigwa guku hakuto cimboga kwa nini. Niguo menye gutiratosha mboga ri no nginya nayo menye contribution yako katika utoshaji mboga tondu mboga ndirugagwo just from nowhere mboga ni bataraga mwaki ni bataraga thafuria gitunguru na mai maguta mada mayu so na muthuri ndangihoko ni uraruta mboga ni uraruta understand this language please ni uraruta mboga ni uraruta maguta mada mayu ona mwaki we nduraruta so contribution yaku nire ukiuga game ni thiite the kana performance ni we ugeretie ha tondu riri it's a two way traffic ukore 50% na kio yoke 50%. Yes teke njuri atire wa migate athuri mwendaga ki muthuri endaga kwendwo ucio ni undu wa mbere na nie ndire hindi ngatiga kuga kwendwo ni kuga atia na gutio kwendwo ni kuga atiriri muthuri waku muonage niwe kindu kiria kia bata muno gukira indo iria ingi ciothe wina cio ukagwika atia haya ni ndakimuona na warikia kumuona ukamutia na ngoro yaku yothe gutio ni kuga atia gutio ni kuga atiriri muthuri waku hindi ria arikia kuingira nyumba ri umuoyaga atia umwaragiria atia tondu he mwariria ungimwariria uhane na undu mwe na kumwira athie nwathikiriria he muikarire ungiikara nyumba muthuri akarigagwo ndoka tene gwika atia tondu ona gukora kiti-ini ndungihera giti-ini TV-ini no kugarura uragarura ahinguragirwo ni ciana kana muiritu wa wira na muikarire uria uraikara nyumba nduraikara muikarire uria waikaraga hindi ria muoranagia he muikarire waikaraga wa gukuguciriria muno murire uria wariaga tiguo riaga thaa ici cikigirirwo metha-ini uraringaringa uguo na ndutanukaga nduhinyagia no mukionana he murire wariaga nginya nake ringi na kuri andu magucagiririo ni maundu maingi kwi mundu gucagiririo ni murire waku uri ungi gucagiririo ni mukinyire waku wa maguru no wakinyire nyumba ukinyokagia kuma haho gakinya nginya haria ni ta muthimi wa migunda urugaga thaburia na ni ciaku ni wagiri ni gukorwo wina cio ugicibacirira wega ai ni mutindikaga muno no ni njukire nginya igoti ndurenda kumenya kana ni rikuma ujigire wega uri ongi nake hindi ria akinya na kuguo ni tondu wa maundu maria acemanagia namo ni tondu no kuri arume matahotaga gukira ona muraguria muroro uguo ona muikarira wa muraguri ageciria oyagwo na njeki imwe akambiria kumwira na mutumia wakwa thiku ici uria ndirona ikarite ndwambe umwaririe tondu atanakinya hau we nawe wikite atia nake muthuri uyu nigetha ature ahota guikara nyumba ni wega umwirage nie ni ngwendete na ndingenda itheru na uthake na andu acia na kuunja muthuri ni endaga kuona ni ararwirirwo of course yes tari muthuri waku kibati kumunia ni mwendete muno no kamurega ndingenda gukuona na muiritu wa wira kwanja ni ugakuraga maitho muiritu wa wira uria ndirona agikurehera irio metha-ini menyerera muno ndukae kumurora maitho macio uramurora namo agaikara akimenyaga nawe ni urona no ti muiritu agakurehera irio metha-ini ukamurora uguo ukamumagaria mukinyire uria arakinya tukuo ni acenjirie okite wa githomo kia nguo ndaihu ni giaku githomo ni gia thukiire kuu gwaku to nionaga uria uikaraga nake muthuri uyu nionekanaga TV ri acenjagia remote hakinya ni movie ri kwironekana hari uguo haya riu ri tondu ni watwira mathina mothe matimia gutacukia kwagarara thaburia anga guthia ta muthimi wa migunda anga gwikiraga ngunia ati anga bocori kwina riua ni uru na mahitie mathuri makao mariko mahitie mathuri namo makoragwo mari riri aca kina reke twambe twirwo nigetha twirwo niwe mahitie mathuri ni mariko beatrice ihetia ria mbere ithuĩ atumia mutumia kiria gitumaga etikire guikara kana gwitikira mundurume ucio wa muria ni party manifesto yake
wanyendeirie cera ciaku cia muturire atia yes ni wanjirite o na twakinya kihiko-ini ri ukinjira maundu maya no kahora kahora no ni miaka 15 na gutiri undu no umwe tiga kuhingia gukuhirie twenda kuhingia na ninjiraga thuri maita maingi atiriri atumia maikara kihiko-ini ni kioneki kiria wina kio na ndikaga kori horo akioneki handu wange cindi na kiria na kioneki kia ndeugo uhoro wakio ntiriri ti maundu manene twari uhoro wa rucio ubangite ati uhoro wa rucio na kondo ikindu ndaika ino to no kona milioni 100 muhuko no tari na kioneki ri uhana mundu uhana riri ni toria riri wa ngeci ikonia rigima ria bebe no mbia yukaga igatarwa ikonia riu ikoyaga bebe kamwe niguo mundu ina 100 utari na kioneki hana mundu ucio uhana kafia kau ugatarwa ikonia ukoya ki kabebe kamwe no mundu wina kioneki atari na kindu ni ari na motivation ya gwetha niguo hingi kioneki kiriku aya ni tuonerirwo maundu maingi muno wa ngeci maundu maingi muno in fact ukerwo ningagukua na ndege ningawakira kinyumba kinene na tugetikira na twako twi part ya process iyo ya kiria no riria wona ringi waingira kihiko-ini ri maundu maria weragirwo versus meikarira mundu let me give a very good example no wajirite ni ukanja kinyumba kinene kana ni tugaka kinyumba kinene na no njetereire mundu na motivation ya kumagara tarume yange muthie mujengo uri hau na remote hatire kiria correlation kana inaitwa nini muiguano katikati ya migendere yaku nyumba muturire-ini na kio hikiria wanjirite na ngera thuri atiriri kionei kiria waheanite ri to nginya ukihingie no tukumwe ambiri ikinya gwa ikinya na ikinya rihana uyu muthuri ndigwa agecia kigathiria Dhahabu Land Limited gukerwa andu ni magathi kuonio mweri 7 ngidio kana ndirora bara muthuri ni kwi jichoche ehoro we ura musasa mutumia kuharirie umagana na arume yangi dio imukone seeing is believing othie wone na korira kindu na kindu muhuko kiu ni kindu kia mbere kuonia mutumia atiriri ni wakinyuka ikinya ria mbere towards actualizing kiria wa mwirire yes ari na maranege na atumia ndareirwo ndege ndie ndatoro nginya mutithie hau airport horwa ibisa riu ni kinya ria mbere undu wa mbere riu kuonekana riri uria weranire na uria uraikara undu uria ungi ni kuiga oto wa mbigate akugite horo wa rume ni kuiganania nyina wa ngari nenie na nyina wa njoki true ndoe nyina wa ngari niwe ko arugamite oguo ka nyina njoki ko arugamite oguo ri ni kiekagirwo na ndoe wa nyina wa ngari ri nyina wa njoki ri akihika ri background yake yahana atia background ndio horo wayo ri ti ya mbeca peke yake nginya kie mitugo no ona ringi nyihanyihairwo ke mitugo no ringi tona nani ndarere tu ko ikara ukinjiraga ko tangihanya nyina wa njoki ko tangikira ka nyina wa njoki ringi urarwo ikira ta nyina wa njoki na gotio na cirigio ne uranegera mutumia ucio agekire agethe nguo haya turathi na mbere na kwaranira na Beatrice wa Muraguri na Pastor Ben wa Migate na nigetha twethe kihonia kia njuragano kana ngui thiini wa wendo na nikio ndirenda utwire atiriri niku wanagerera ni maundu mariku ta muthuri urakaragio nimo kana warakaragio nimo kana mutumia ri nawe ni maundu mariku urakaragio nimo kana muthuri angi improve atia kana ni mathina mariku urenda guteithiririo na otoria ngwiraga reke turekererie andu aria mena thina mauge aiko ni utaranire kia matutare na nigetha next time tukorwo twigutu gwa kumenya uria tuguthie na mbere na guikara thiini wa wendo-ini thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na namba niyo imagoro-ini ma TV yaku hore nigetha utwire mahitia waneka wa correctiria atia kana uragerera mariku na nigetha utarwo ni atarani agikorwo wina kiuria giothe kigie wendo kigie kihiko hura urie na nigetha ucokerio na nigetha ugie na umenyo ndirenda mutwire atiriri kuri andu maturite mabetie wendo na kuri andu matoya atiriri o wendo wothe ni uri stages wa kuri stage ino kuri ino na kuri andu makinya stage ya keri makona wendo uyu tutikwenda tondu marenda gutura stage ya mbere na gutingihotekeka koguo maturaga mabetie ena Kamauru ucio ena Njoroge makinya stage ya keri no twende kumenya atiri stage cia wendo ni iriku twambiririe nawe Pastor Ben atiriri mundu riria aciarwo ri ndaturaga kurumaga niguo tondu warikia kuneneha ni uthiaga ukiuhigaga na gutiri mundu uthiaga gicokaga na thutha ni guthia thia agikuraga tariu hena arume
marungarite ta itimu matuko-ini mari ho no tha ici mundu ucio athiite angarite hakuhi guthondeka gwikunja ta yuboroti niguo na ti kwenda gwake ni tondu wa mathina uria mamutindikire niguo no ni kuri mundu hindi iyo warungarite oro uguo no muthi ni murungaru no amurora ari ukona biu ni aikangitie matuko ni wega mundu amenye atiriri gutire mundu utagakura na shosho wanyu wenda kumenya andu ni makuraga umurie kana guka wanyu no gukorwo he mundu wari hakuhi kumufie kana hau kihinga-ini etereire shosho wanyu nigetha agithie na hau duka amuohie amwire atiriri ni ngwendete uguo mundu ni amenyeke ni ikari akimenyaga ati ni arakura uguo mundu ni abati gukorwo agitua matua matiriri tondu ni ndirakura rucio rwakwa rugakorwo ruhana ati uguo mundu ni atige guikara etuite te gutura mwanake kana te gutura muiritu niguo reke twambe twe thimu iriera-ini na nigetha tuthie na mbere Wangui kohana atia gutire na oru ni urathikiriria tarani aya na ndamathikiriria wega we urenda guteithiririo atia kana hihi waumire atia kana hihi ni maundu mariku uragerera kwenda kuria atiriri ha thuri macenjagia riria mundu ana mbia no riria mutare mbia muikarite wega muno no na mbia agacenjia andu muhiteirie niguo akambiriria matharau akarara nja niguo ucio nake tukiuga atia haya ni ukwirwo thank you Susan Wangeci yoyo kwaro atia gutire na ururo iro kwe thayo kwe thayo haya ukwenda kuria kiriko kana gaitu kiuria giakwa ni riri Wangeci mundu uria nake muikarite nake ukamunyita ria mbere ria keri na ria gatatu ukamunyita live na muhiki heni na nginya ukaigua makiuga ati ni meguthie nginya kwa atoni general kuhikania na we wi kuu na ni akuhikitie haya we aka wamuria kauga atia akauga ndoi ni ngome iriku ya mucereire haya no uramunyitana na mundu o umwe kana andu aingi ti umwe haya basi horera hau wirwo tiu ni giaku kia mbere ni giaku ono we muthuri na mutwire mwendaga atia Mary kohana atia Githurai koru Wangeci kiria giakwa ni riri ndina biashara muthuri wakwa ri ndarenda tuongerere stock na mbia ati gutire na wira arenda atia murie mandathi kana riu ndarenda tuongerere ati gutire na wira na ni turendia gutire riu ndikumugaria riu mundu ekaga atia haya kiu gigucokio ni maprofesa maya eri ikaro hau ambiriria kimwe haya cokia kiuria kiu kia riri mwethaga na mundu indo akuga riu kwanza we riria gakuhikia riu riria tukagia indo gaikaraga ta muthamaki ta queen mukagia indo muthuri ambagia kurara nja mwendaga atia kana niki thina athuri a muhiriga ucio matire hindi makaga tondu tutire kwa Ngai twithi ucio ni undu umwe na undu uria kuri ni ati ni kuri andu Ngai akoragwo atahete indo ni tondu ni akoragwo acuthiriirie haria mbere ya kono ria kabisa riu ugakorwo atiriri ona riu mutumia uyu onena kio gia kuhoya Ngai akona ni ngumahe no ni ukunyarira ni ukurira na ni ukurira ugu ni kuri andu hindi ria matari kindu makoragwo mari hokeku muno na ngukwira uguo tondu ni ndi muira wa maundu macio mwari wa itho itu cioiga na ni pole sana na Ngai witu amuteithie muno na thi ikoragwo ihana uguo na andu acio ni makoragwo na uhinga muingi muno tondu mundu ucio nginya mwari wa nyukwa uria mumite ndemwe nake na ni aramenya uyu ni sister ya mutumia wakwa ni amuhaga mama uyu tondu roho ria koragwo gitawara thiini wa ngoro yake ni roho muru wa umaraya hau ndihithaga ni kaba kwaria ma na riu mutumia ucio atangithie riu mbere ya riu ti atiki athie mbere ya Ngai ethaithe Ngai ni undu wa muthuri wake ni egutura na maithori tondu ni kuri andu na ndirenda gukura ni kuri andu mihiriga iri ni kuri mundu urathimagwo agacenjia ni kuri mundu urathimagwo nyumba yake igaikara wega na mutumia ucio muthuri wake nginya angirwara mutumia ucio ariragwo tuku na muthenya ni ure muthuri wake amaigire wega kuma marathimo no ni kuri ungi nake oragia atiriri akarwara ri uyu ri akoragwo ona ngecire ringi makomari anyiro mwena mutumia wa Ayubu
tondu nie matuko maria mothe ndurite thino gutiri mutumia ndi ndaigwe wendete gutuika wa ndigwa tigo wa yubu oigire ruma ngai ukue uthirwo ni thino uyu riu akoragwo akiuria atiriri riu uyu ri agakuira ha nigetha indo ici agathio ri nigetha ni athiikire muno uyu ri oh my god agathire nigetha ona tukigie na thayo wa gukira indo ici riu ri muiritu ucio eke atia muiritu ucio ni undu uria ngumwira ni atiriri ni amenye mundu wake ni mururi na amenye atiriri we no yo ngihota kumucenjia mwire atiriri ni ururire muno oko ni enda kuhikania rehe atumia acio maikarage guku ndimonage handu ha kiuru ria hithite mari coka marware magakua mari othe mururi na thiaga gukorwo wa gukorwo na mukiria na muikaria wa indo riu njugi atiriri muthuri wa mutugo ucio ni no ndimwire atiriri ni kaba gucenjia tondu gutire mutumia wa boiro na gutire mutumia wa furahi na gutire mutumia by the way tajira atiriri tondu kiri ha na we muthuri tondu tuikarite ha na gatheno na ciuri imwe tutingicokia atumia ni kuri utiganu wa atumia gutire utiganu wa atumia mutumia no uria ni ta kunjuria atiriri gikombe giki ndekirwo cai na ndekirwo mai ta maya kana kahua ta gaka ri abokunde kana mukundire no umwe sawa ni kuri difference ya mukundire kwina straw ndenda kuga atiriri ndenda kwaria horo wa juice I don't know whether tabari cancerability ara kuga atiriri eki ni gikombe yes kena mai ngethio kundari mai macio ni tondu wa gikombe ri ni magukorwo macenjetie magatuika juice ndukire tucokerio tondu turite tuyuritie ciuria ici ati ni kuri utiganu wa atumia atiriri mutumia no uria na ndugakora mutumia wa furahi abana na nie njugaga gitunguru no mukarangire mutumia waku ungimwariria na ni wega atumia metikire athuri metikire tiga gutinda gukiganania mutumia waku kimura ni umwendete na ringi ni urathi na kuja tiga guthie na kuja tondu uguthie na nduri hindi ukaiganira nie ngiugaga ati aya riu mama na size 8 aya mama keibaibete ati ni utiganu na aya reke ngwire atiri utiganu gikombe giki kanua no gaka na kanua no karia haya gukwira atiriri muthuri ucio riri athie kuria in fact kiria kana kuvagavagio muno ukavagavagio tondu gia kindu gia kuiya na pressure kambabatira yes atiri undu na akambia guita njuiri na akambia guita njuiri tene na njuiri gatuika cia white tene na gototiro kambia gucoka exactly obitiro kambia gucoka no ko wikindu kiega muthuri ni agire kuhutahutagio mutwe riria nyumba na ndukanetikire we mutumia uyu hindi amwe na haria kanyumba kana haria theini umuririkanagie mbeca cia kiama ngai wa mwathani kuria eragwo niwe kiambiriria na kirikiro na niwe muico na niwe maundu mothe na gatagati aya tucokerie kiuria kiu kingi aroria atiriri unyite mundu rimwe meri matatu marauga nginya nimeguthi kwa AG mahikithanio no rio kauga ni ndai muno na ti mundu umwe mutumia ucio ni arenda gucokeria ngumucokeria no kinyo kira kaundu kanini haria wa pastor Ben wa migati uga kiuria gia hukiuma kia riri ilikuwa yuma atiriri mwagia idori thank you mwagia idori maugaga muthuri ni acenjia kana mutumia ni acenjia ngwire mwiroreri nguteithie kiroko kio muthi tigucenjia cenjagia akoragwo hana uguo akaga resources cia gusupport lifestyle weo ni ndeherera njoke hari urathie kwa Attorney General ni wagi ni ngugaga koguo ri wona kwaheanwo bia nginya rathimana ri uguo niguo ground kuhana ground ni hivyo appearance but reality niyo ni haria aragite ki resources cia cia gusupport muturire uyu no ni kingi kwire hoyagira athuri atumia aria mari athuri mahana uguo ngai ndakuhoya maharie biu heaga atumia mbeca wangeci ndukaugia heaga atumia mbeca o wiki tondu atumia nao ni maragia mbeca makagia athuri aria mahana uguo ndauga mundu uria muthuri ni mwega ri mutumia uria kimara mari ni aimwo ngai aheage kuigananie nigetha mucii turi etiguo twendere rudishia ure mama mutumia uyu auga ati munyita ria mbere ria keri ria gatatu nginya kundu mohiki marabanga ma Attorney General andu hena gathina haya hold on tugukorwo tugicokereria na kiuria kiu twina Beatrice niwe gukorwo gicokia kiuria kiu kia kunyita muthuri ria mbere ria keri ria gatatu na ario hau gacoka kaigirira daimono na niwe daimono good
Andu akwa moraga ni kwaga umenyo na muno muno nikio tuwe haha nigetha gukorwo tukimenyithia na muno muno ndirauga atiriri ni angikorwo kuri ndu thuire ni uhinga tiga gwituaga ati wi mwega muno urotagia andu aria angi anga uria ni mumaramari kwanza ahiki anga muhiki ukoraga muhiki ekirite nguo njega no riria atari na teo uria ekirite ni arorwo utoria uria ni muru muno muthuri uria ungi tondu umuthi araire kwa mukari uria ungi ndaraire ri auga ucio ni mumaramari muno na ni tondu umwarara muthenya umwe Jesu akimera ati ndamwira hinga ici uria utari wehia ni oehiga agure mutumia uyu na tondu Jesu nowe oe ngoro ciao maumagarire magithii ni tutigage kwitua ahinga tiga kuorotaga mundu uria ungi muhoyagire angikorwo gweithe wangania ni kugwa kuragwa ri weekend nduraire na wari kwa muhiki tiga kumuorota muhoere angikorwo mutumia uria ungi ciana ciake cithiete umaraya na ni inyuite ndawa cia kurevia ri tiga guciorota cihoere tondu ndakwira ona ciakuma no igatuika na ni ikagerera hau ona igikuaga igagutiga ni tuhoyanagire na tutigio hinga na no tugutonga turaririria riri kihiko na njuragano na maundu macio ma wendo ni gucokagia kiuria niwe gucokagia kiuria muthuri uyu we na atumia eri atatu hau ekunyitwo ria mbere yake ria gatatu na ngia ni munyite ni arekuirwo he umwe arenda gutwara kwa attorney general nyamba njugi atiriri andu ya moyo horo wa njuki na wirore njuki na uki thegere ni endete muno kuria uki ni thegere na ni thia ringi gitongo gikagwata mwaki gitongo gikagwata mwaki ri thegere emundagia githaka kigima na gitongo kiu niguo ndageria kuuga atia urarora mutumia uyu ukona ti mwagiriru ukaingira hayo ukona ti mwagiriru ni urathuthuria kamenya kawe niwe wena thina kana ni urakora njoka ngwire atiriri wewe wa muthemba ucio tono tukita ha gwetha kihonia gutire hindi ndege tondu ikoragwo riera-ini hamwe na nyoni wakwa ni atuikire nyoni kana nyoni igituika ndege kana meri tondu ituraga mai-ini ri ukora ni atuikire thamaki kana thamaki igituika meri apana amba withuthurie umenye ndiakuigania ni nyina wa ngari kana nyina wa njoki ri kana nyina wa kamau ri ni ndi ta mundu kiumbe ri mbere ya ndu gite guthi gwetha wagiriru na kuu ri njagi no ko ngithondeka kiuria kiria kingi ni urathi kwa attorney general uyu wa mburi uyu wa nyumba uyu meini ri mwakinyukitie makinya mariku mwekite kigo ya kanitha kana kiriku mwekite utugani uria we ugatatu uyu wa mburi ri uyu utekeirwo nginya kiri no uyu urathi mwehithe na kuu uguo ri uthi kwa attorney general ri ni uriku undu uria ungi ni mwathie kwa attorney general mwehithite oi nake mwathie kwa attorney general mwehithite no mathina maria ugwika ati ugutungana namo magatuma ugembu tumenyagire twathie kwa attorney general yes uthie hitho-ini uiganie hitho-ini no ria ukaithio ri ugembu hatharani mutumia we woria kiuria giki ndukaruge kuruga tamba urie muthuri waku atiriri ona ndugacinge ati kuu atiri tia guthie ta muthuri akuma egutua na itua ni akumagara ni akuhutata aikorwo ndu cio thiini wake no mbere umagaritie ri we muheke heo ni Ngai ta mutumia ta murie mbere yothiite ithe wa ng'ania ni ngwenda kumenya mwena wakwa ri niguo gukinye ni ureka ati ni urathi kuhikania na kuunja ri thina wakwa ni uriku he ndungi augire ate manyito macio nyititwo mothe wa ngeci augaga ni ngoma muingirira kai ngoma makuonagira ate muthuri uyu ngoma akunyitagwo mothe autangerio mothe uyu akora kwa njoki autangerio mothe wakora kwa Fatuma autangerio mothe uyu akora kwa atoti kai ngoma akuonagira wauga mutumia ucio eke atia mutumia gwika atiriri etikire kwaria ndagafingi ona ndakambe gote gufinga tondu riu mufingire ri agutumira energy nyingi na marakara moke in the process ya kufinga aria muno gwiciria wega agere ngero ambe calm down no orie kiuria atiriri ni wetikira ni watua guthie mahitia maya ndina muri njira ma area ciye no ko nge improve na ni akwirwo na ringi muthuri tondu already na kuria ni endeirio sukari fiu ni mwenderie sukari fiu ni akumwira mutumia uyu na njira ya kumuturithia ngoro
mutumia ndo aturwo ngoro no uri atiriri na to tukihikania maundu maya matiari kuo ri thina uyu wako wambiriirie ri to ne bata umenye haria thina wambiriirie uikarite hire igana atia niguo tuhote kwetha kihono good reke tucokie kiuria kiu kingi na ihenya nigetha turuge ikereka riu ringi mutumia ori atiriri marendia hatire muthuri na besha ndarenda gwikira stoko na ihenya gucokia muthuri uyu ni amenye atiriri ni amenye ati muturire ti wake wiki ni wake mena mutumia wake na hete andu marikia kunyitana ri mathabu ma Ngai moigaga ni 1 + 1 = 1 ugu muthuri uyu ni amenye atiriri mutumia uyu uramwira marute wira abatie kumwenda muno na kumutia tondu kuri atumia ingi muno maturaga nyumba na matiendaga kuruta wira mendaga guthukumirwo ugu muthuri uyu ni amenye atiriri mutumia wake na gukuruga ngo ni kwega na ni wa bata to no uhikie mutumia uhana ni tawa hikia riu ningi giti haya tucokere riri ngurie kiuria kiu no garu no ndungi muthuri ucio ararega gwikira stoko niki muthuri ucio no akorirwo atiriri niwe uigaga mbia niwe wigaga riu agikorwo niwe wigaga mbia no gukorwo na thina tondu muthuri ucio ni gukirigwo atiriri mbeca ici ni ciakimagiethaga na wira uyu ri akigite wake agikonda kwenda gwikira stoko mutumia egwikatia tondu tha ici ri haya ndirenda mucokie kiuria kiu ta atiriri muthuri ucio ndariho no anyita tondu mutumia ucio arahura thimu tondu muthuri ndari kuo ndigwiciria kuri mutumia muguruki ungenyita thimu uguo ahure muthuri hau ndirenda mucokerie mutumia ucio egwikatia muthuri gwatuika ni na besha ndarenda gwikira stoko rauga gutiri biashara no duka-ini ni marahingura na marendia gutiri egwikatia niguo hote kumwira uria kuhota gwikari kenjoke kiri mutuna thutha njugi atiriri othe ni ataramu a biashara muthuri na mutumia no ndukariganirwo he kiria muthuri arorete akona hau mbere regi mutumia ndarorete akona na tiko fault dia fault na ne ukona season cia ke biashara regi muthuri ramenya twikira stoko indo ici season ino ri itigorwo hinde no I'm just saying indo ici itigorwo hinde ino no no ya point uga atiri muthuri uyu amenya atiriri biashara ni yao marieri njire mutumia atiriri tageria kwendia selling tageria kwendia uhoro wa kuongerera stoko na njirengi na njirengi tondu ringi riu no menya no ngwire tuongere stoko na no ngwire tuongere stoko njira tofauti ngwiciria ringi no ete muthuri wake umenye twario hora muthuri tutari tuona ana mutumia tutimoi no muikare mutigitini ino we thambukiria ria ni we muthuri wake hana atia amenya agutumira strategy areti stoko we watia that is it the what no jetie no jue stoko yongererwo na no jue stoko yongererwo macio maundu mere tofauti ni ukuringana ndireka atia aguo ndauga atiriri endia idea no ya kuongerera stoko na njira iria atarendagia nayo hau kabere kuringana na muthuri wake hana atia haya tugithii na mbere reke tuoe thimu Karemi yes kuhana atia utena uru kiuria giaku ni kiriku mwana witu kiuria gakwa ni kiriri ndina muthuri muthuri ni driver long distance atwaraga ngari nene rĩngĩ agekara 3 weeks ũguo mũthenya ũrĩa okagethi mũno nĩguo ũgakora gũtegua ngĩbota ũngĩmũria nĩ atĩ arenda agakwĩra nĩ mũnogu nĩguo ngakĩrigwo kayakoragwo mũnogu mũthenya ũrĩa aroka gwakwa na nĩ ekarĩte kahinda kanene nĩguo nĩ twĩkarĩte wega financially unstable tũgekarania wega na gĩtĩo no maũndũ makinyia nyũmba no rĩrĩ akoretwo ethi mũno no nĩ akoretwo na scandals nyingĩ cia nja cia hiki nyingĩ mũno mũkaria ukamunyita kana ageka atia ukamunyita agetĩkĩra mũkaria mwaria ũgeciria na egũcenjia na ngoretwo kĩiko-inĩ mĩaka 24 wow ukarigwo nĩ atĩa nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio ni ukorwo gicokerio Karemina no hihi gigucokerio ndu ucio no ukorwo ndirauga niguo kuhana tiria turaikarite na ndagitari turerirwo long truck drivers ni gutogo tugimucokereke twambe twire Jerry hello kuhana atia Jerry nikwega ukwenda kuria kiuria kiriku kuria kesi hello ni turakuigua nikwega kesi uraria atia ndina muthuri na rĩa mbere ndamukorire na kondo mũko na ndamuria nĩ anumire mũno na rĩu irarĩ aratũmĩrwo message ya kwandĩkĩrwo mbĩa ngamatwara na Sunday ciana swim ciana igaswimu cio rĩu cio mũmwandĩkĩri
ndiramwarire ruta mundu mugima aranjira ndanaria arakirire ki riu tanjwira ngwika atia tondu ndikiriririe ni ugucokerio niwe ugucokia Wambui Hello kohana atia Nyeri ni kwega biũ uria kiuria mwana witu tucicokanirie hamwe nyi ndiroria atiriri nyi ndakorire muthuri wakwa live rĩrĩ-inĩ mena mũtumia ũngĩ gwaku nyũmba wakwa nyũmba rĩu nyi ndĩraigua ndĩna stress mũno na nĩacongete mũhera no menye ti rita rĩa mbere rĩu thaa ici nĩ rita rĩa kerĩ ndĩmũkorete gwakwa nyũmba rĩu nyi rĩu ingĩmwĩka atĩa nĩguo ndĩmuohere mũhikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa tũikarĩte hakuhĩ mĩaka 6 na twĩna mwana ũmwe wa kairĩtu ikara o hau Wambui nĩ ũgũcokerio wambe ũcokerie ũcio ũcokerie wambĩrĩrie ũcio wa kũmũkora gĩtanda-inĩ kĩao thaa ici muthuri akanyitwo gĩtanda-inĩ na ti rĩa mbere nyambe njuge haha nĩ harĩ ũhoro wa kwaga gũtĩa nginya gwaku nyũmba na gũtĩa mũtumia waku tondũ muthuri ũhĩtũkĩtie atumia cia rũnjini ici ciothe nginya cia ciringi 200 rĩu nĩ kwagaraga mũtumia ũcio hena handũ hatarakinya mbura nĩ njuga hatarakinya mbura hena gacigĩrĩra na gacigĩrĩra gaka-rĩ tũtingĩhota gũka-identify haha ũguo rĩera-inĩ mutumia ũcio nĩ ndamenya ena ruo rũingĩ mũno na nĩ ambe ndĩmũrutĩre ngobia nĩ gũbanga gwĩka atĩa kũmuohera na nĩ anamuohera hĩndĩ ĩngĩ na no ũkũmuohera hĩndĩ ĩngĩ no rĩu kũmuohera-rĩ nĩ agũkorwo na kũmuohera kũrĩa kwarĩrĩ ile warakani thirikwo sasa simu ni nusu ya si nusu ya kuonana ni thirikwo ya kuonana hari orohera na ugatigia gakona kisa na maana umutige ni umuhete in the past na agacoka akamarehe ororiri umuherete na agacokera haya wa mbere ona no tumuginya tumenya atiriri muthuri ora nake ena gathina arabatara we akamenye na togukamenya akamenye netikire gwetha uteithio haya mutumia muikare na muthuri waku na umuohere ako ni ukumuohera tondu ni muheta rita ringi ria kerĩ ria gatatu na gwikirwo atiriri ati o toria cinjagia mwana na bere noguo no ukiohera no atua kuohera ri niguo umio kombo-ini wa kuohera ri no nginya ugerie guthie njani ya kuhona tondu maita maingi mathina mationekaga riria cheating irathie na mbere mathina monekanaga thutha wa haha mohanira muraikara maisha mahana ati tondu no nguohere no ni uria nguoherire maita maingire okona itatari na gossip ndurete na kiongo kiega yes riu eke atia aikare thi amuonithie riri chronology kana ngikuohera hindi na ngikuocokera abe amurie do you think no ukohe na thina mwena waku kana do you think also on my side no go hena kaundu renda jeji ni atitekaga na answer will be goti undu teka wika maundu mothe akwa no ngomora muingira tatwire niki muthuri ucio niki ena thina wakio tondu we ni no ukimenya menye uyu wa gukorwo kurehe muthuri wa mbere wa kurehe mutumia ungi gitanda-ini kia mutumia wake wa mbere ni anyarara kihiko giake niguo na ni anyarara nyumba yake niguo na wa keri angikorwo mutumia ucio menake na nie he undu njugaga na ucio ndukamaga nie ndenie tiki ndenie ngoiga atiriri he maundu mangi ungika mundu umwike onake akinye to the point of ati ndingihota gukiriririo ndungi na handu hagakinya moragane ri njugaga mundu atiriri reke tuohorane true githaka ti kia mbwemwe ona murimu ndugugiuka murimu ni uguka na riu ha hena thina onake murehwo ena thina urecia ni mamakaga murehwo nake ena thina tondu arariganirwo atiriri onake korwo no aikire nyumba iyo aikare kuo no gukarehwo murehwo ri ahano murehani exactly murehwo ni undu riu ri murehwo na ndagire kwaririto ndari haki riu ndenda kuga atiriri mutumia uyu onake ohagira muthuri ucio he handu hakinyaga ngera mundu atiriri ni ukubatara kwiyuria kiuria giki mundu uyu ni nguhota kumwariria David mundu ni ethaga mundu wa rika mundu mukura gukira mundu uyu
kana ta muciari nigetha maririe mundu uyu na ni tugaga atiriri ni mambe mathi kuri kansera marieri nigetha tuthikiririe stories cia nigetha uigue stories cia mutumia uyu na ya muthuri uyu mare mano kiura ruga mare manuori kiura ruga haya cokeria kiuria kia mutumia uria ugire atiriri anyitete muthuri wake na riu aronire mandikanire ni maratwara ciana swimming Sunday egwika atia thimu ihana ta gitunguru kimetha-ini nikiriragia mundu riu no wega mundu eciragie no tondu mutura nikiriragia mundu atikaba gukiona ngorirage handu ha gwiciragia nduriraga na miuriraga exactly na nijugaga atiriri ni kuri na thina ni thimu ici no ni kuri na wega ni undu wacio tondu thimu ici ni ihuthagia maundu no riu muthuri uyu ureka mutumia wake uri ni no ndimurie na ni ndanoria ndungu tukiaraniria na ngamurie wi ungikora mutumia uyu waku andikirwo message te ungiigua ate mundu ucio arugamiria akiuga nie no kumuraga ngimuria atiriri we ikarathi mwi gwakwa wabici we toru ni uthiite ukwenda gwike atia agituma ndirikane ngerekano imwe ya mwaka wa kindu 1991 to ni ndahonokire 1992 91 hena andu mekite uhiki kanitha-ini uria ndathomaga marikia gwika uhiki mutumia ni anyitire muthuri wake ehitie etire muhunjia akimuria muthuri uyu wakwa ngikora tharitie ri na mwitire hamwe na athuri a kanitha ahemwira niki kingituma mutumia ingatwo athuri makiaria makiuga ati kiria kingituma ingatwo no ukorirwo komete na mutumia na mundu riu riu nake amerire atiriri uyu kinyingatirei tondu ndiramukorire kwene akomete na mundu na ndagakane tondu kiratu giki ni giake niguo riu eke atia mutumia uyu mutumia ni ndire kuga atiriri ni agerie kuria muthuri wake gitumi kiria kiratuma ecirie guthi na kuunja na ha hena thina to tutiramenya kana ciana ici maciarite nake tondu ndanatura kana maciarite ciana ici na mutumia uyu ciana irakinya gutwarwo swimming ri ni urabatara kwiyuria keri atiriri ciana ici ciaciarirwo eke atia riu mutumia uyu abatie ni kwiyuria atiriri ni kuria muthuri wake atiriri niki giathire na mbere nigetha gukinyirire atiriri muguthi swimming pool ni ukugia na mutumia ungi na mugie nginya ciana na nduri wa njira haya nigetha wona erwo thina haria wariri akireke bice na toro ni cancer Beatrice atiriri miranire ni maita meri riu wangeci no ngwire atiriri wangeci negereria thimu yo na no ngwire wangeci negereria thimu yo ndingikunegeria ria keri ndungota kunegereria tondu hena kugutheka riu mutumia ni agerie na ari guikara thi na muthuri wake amurie atiriri mugigakinya nginya ni mwendwa mugigakinyirirwo nginya ni kugia ciana na ituke ni iratwarwo swimming niki ndekite na gwathirie na gwathirie haya tugicokeria kiuria wa truck driver na hihi no mukorwo mukimucokeria na ihenya no hihi no ndimucokerie ta ndagitari ungi urari haha athuri acio rimwe a long truck drivers ni makorwo mena thina ni undu wa rugari wa kiria no akorwo ndarahota uririkane andu acio ahiki acio menao matimakaga kana era perform ka ndara perform mendaga mbeca no ukorwo muthuri waku ni ari na thina wa gukorwo ndarahota gu perform itiguo koguo maranirie kahora kana kumwira atia Beatrice no ingimwira tondu urugari ucio ri ni affectaga kiria nyongo kiganda gia ciana we ukiria na performance igathie thi plus that unogu ucio wothe riu haragira na gikindi ni atiriri ati ni araigua na athia kundu kungi njuge oguo wauga aya kuria matiri no horo na kiria na performance kana kasarani bora ni kiria araigirira ona korwo nake no kuigirira ona ni mamuhenanigia ni araigirira ndaraigirira koguo maikare thera muthuri wake na marorie kahora when was it riria gutaina mathina maya ri kwahanaga atia versus uiguaga atia na versus kiria na mutumia ri umenye wira witu in most cases kwa department yo ri ndio ka kindu ta kupepeta huhiriria ona mwaki weka yana akara kamwe no kauta kirimbi kinene true niguo to ringi niko to ndereva cia marori ici ona ndereva cia matatu ni makorwo na mathina ona nduthi no thina muingi ukaga ni tondu wa guikara haria injini-ini muno indo cia rume citiendaga ningi mwaki ure wa gutinda handu hamwe tondu ti waru cia gukirugwo irio ni indo ciagirire ni gukorwo ikimenyererwo na no mathie thibitari no ndu ucio tukiaria wina kiha kiingi muno tondu kwina arume ingi muno mena cases icio but on the other hand
ndereba icio cithiaga cia long distance irio iria mariaga tirio cingiteithia mundu rume no rugari umaga na nda ni ndio uria ngiri ona after this maumirira maya ma uko memega ri ciugo cia kuta mutumia ri no ciurage kabisa kana ciake atia kana cia babateri na kuria umenya ni kwa kiumangagio mwaki. Good morning, tukoro tukiona ciuria igiri kana ithatu na nigetha tukoro tukirikiriria direct ni wega ni tondu ni mwaragia na mukeiturura gutiri mundu utari na mathina ndukanahenio musidanganywe mendaga kuhenia Jesu makiubuthurwo. Haya, uyu etagwo nie ndina ciana igiri no muthuri ni wa njohi akinyaga nyumba 10 no irumi akinya nyumba no irumi gutire kiugo itarumagwo ngirumagwo ndire na thayo njikite ati okay ngirumagwo itarumagwo ndari na thayo egwikatia kiuria kia mbere gia keri nie ndoimire kihiko-ini 25 years ago ndiracokire muthuri ahuruka this year February ngithomithia ciana ciakwa nginya utalii na East African Aviation nie ndahuragwo nginya ngakoma thibitari ngai aromuhe kihuruko kiega korwo ndacokire ari muoyo no kunjuraga angianjuragire ngacokeria family ngatho nikungira haiya ni family ya muthuri ngwiciria iramugirire na nauga ngwiciria ni ta kuheana araheana motaro mundu angiona ni gwathuka ri kiura ruga ndugeterere ukoragirwo hau na twaririe muno nginya atumia aya kana nginya athuri aya tondu no marakaithio nginya me kanitha-ini ai tondu mundu niwe elda kuria kanitha-ini ri wakugwa kanire na nduraria tondu we wi haria uo kanitha-ini haria mbere kana wina position kana we wi MP kana we wi mutumia wa mutongoria munene please gikuo gioka gitikoragwo na tagi ati we wari wa minister kana wari wao gioka kihiko-ini no gigukuninukia koguo ungiona element icio kana ungiona signal icio mama kinya kandoi ukithare muoyo niguo ni hari ndu njugaga na ona riria turanyitithania ndu kanitha-ini gwitu na nie hena maundu utangikora ngiuga ni njiraga andu ati ndigukwira ati mugatigithukanio ni gikuo abana mundu ndegũkwĩrĩra gĩkuũ ũgĩeterere atĩ tondũ nĩkĩo gĩkamutigithũkania niĩ nyenda mutigithũkanio nĩ gĩkuũ kĩa Ngai no ti gĩkuũ gĩa kwĩrĩrwo na gĩa kũreherwo no athikĩrĩria rĩu nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ in fact rekei andũ matũranie na thayũ tondũ ona korwo no ũtigwo gũkũ thĩ ĩno wĩ iki wĩ wiki ndũngĩkĩmĩikara wega ũngĩcoka rĩu ningĩ wĩ mũndũ rũme ũheo atumia othe a thĩ ĩno rĩu ningĩ ndũngĩigua wega rĩu ningĩ nake mũthuri nĩ mũtumia nake angĩheo arũme othe a thĩ ĩno ndangĩigua wega ũguo wega no atiriri rekei tuiganagire no uhoro wa gweterera gikuo nyumba ni urimu kiugo kia mwisho ni kiugo kia mwisho no njugire ati Ngai wa muoyo arorathima Kameme TV na andu ari othe mena mathina mamenye ati ni kuri Ngai matu-ini Ngai wikaga maundu mega na mamagegania na ni acenjagia muturire maritwa makwa njitagwo Pastor Ben wa Migate hunjagia na kanitha witagwo The Last Minute Christian Dadora kuria phase 2 na andu meciragia Migate ni baba witu kana mami witu ni rwimbo ndainite rwitagwo Migate andu makiambia kunjitanagia naruo na ni njiraga Ngai ni wega ni tondu wa ritwa riu kuruma uguo no ndu ni ritumaga thie kuru kuraihu muno no gia Migate Migate ndikiraga ngano ndwagaga ndiagitie mugate ngari-ini ona thaa ici tungiuma uguo no thiuria mugate kiria itakuaga no thamaki muno tondu thamaki no ikinungire ngari-ini undu ucio ungi ni ati ndoima haha Wangeci witu ni ndirathie Murang'a mathiko he muthuri murata wakwa witagwo Caxton Kamami urakurirwo ni sister yake na nikuo nguthie mwena wa Murang'a haria Soi na njuge ati aria othe makurirwo ni endwa ao Ngai ahorerie ngoro ciao na mahe thayu uria utathiraga wa Kristo. Thank you na ihenya turikie maugaga mĩciĩ nĩ ndogo na nĩngongerera ngauga mĩciĩ rĩu ti ndogo nĩ mwaki na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoria mwaki na mwaki kangĩ kanini no nginya ũhorie mwaki na maĩ nĩguo ndũgatande rĩngĩ. Kameme TV nĩ heanĩte platform ya kũhoria mĩaki ĩno ya kĩhiko-inĩ na kũgĩa na ndereti ta ĩno koguo rĩrĩa wona kanya ta gaka ũgatwĩrorera na wahota kũgĩa na opportunity ya kũria ciũria ũkoria na harĩa wahota nginya gũtwona ithuĩ tũrĩ atarani nĩngũheana namba yakwa ya thimũ 0721 496 400 0721 496 400 riũa nĩ rĩa kanuna no tũguota no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Amen. Twacokie ngatho wa Migate Ben tutie tuikara nawe Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Beatrice, thank you nĩ ũndũ wa gũkĩra tene mũgoka nĩgetha tuterete kwĩragwo ũgĩ nĩ kũgayana ũgayanagwo na gũtirĩ mũndũ wĩhotaga na gũtirĩ mũndũ wĩwenjaga kĩ igoti. Thank you nĩ ũndũ wa gũka gũtwenja. Thank you, God bless you. Ndũgathiĩ haraya na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa twarĩrĩria mũno mũndũ wa kĩhonia kana ũrĩa ũrehaga kĩhonia kĩu gĩothe no Ngai. Ũngĩkorwo nĩ waremwo tondũ
na atarani ni maremagwo nengereria Ngai no ungiona handu uratishwo kuragwo kiura ruga my friend ground ni different njitagwo Wangeciwa Kariuki kuma county ya Nyandarua na ningwendete muno makiria no ndukariganirwo ati no tugutonga in Jesus name. Amen. Thank you.